Ica ikuhĩ kambuni cia kwendia mĩtũngi ya gas irĩkoragwo igĩkora kona-inĩ njeke ya kĩwatho kũngĩkinya itirĩkoragwo ikĩgathĩka makinya ma hi na hi ma gũthaitĩra mũhũthĩri wa gas ĩyo hĩndĩ ya ũgwati kũngĩkinya mũtũngi nĩ watũrĩka. Tũrĩa ciĩko ici ikoragwo ikĩonekana kaingĩ na gũcũngĩrĩria mĩaki thĩinĩ wa mĩciĩ. The issue of safety, the issue of the ability to interchange the cylinder. You can go to any dealer, replace that cylinder with another one and you will find it your deposit. Na kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya kũramata hinya na mathogora ma maguta bũrũri-inĩ Pavel Oimeke, nĩ atĩ ningĩ ahũthĩri a mĩtũngi ya gas marĩkoragwo marĩ mũgarũ wa watho hĩndĩ ĩrĩa megũcenjania mĩtũngi ĩyo hatarĩ ũbarĩrĩri, akiuga ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka harĩ wendia wa gas cia magendo gũkũ bũrũri-inĩ. The brand owner has also been tasked with ensuring that LPG cylinders are insured, such that in case of an incident attributable to the cylinder, the consumer gets compensated. Further, the regulations tasks the LPG brand owner with tracking cylinders to ensure traceability from the filling plant to the retail shop. Harĩ mawatho maya ningĩ rũhonge rũrũ nĩ rwanĩrĩire kũheana marũa kũrĩ onjoria kĩũmbe na arĩa mangĩenda kũhingũra kambuni cia wendia wa gas ya mĩberethi nginya mĩciĩ-inĩ ya andũ thutha wa ũthũrimi mũkinyanĩru na gũtigĩrĩra nĩ ihingĩte ikĩro iria ibatarainie. Where a real estate investor can now get approvals from IPRA to construct bulk LPG storages in suitable sites within the development, and thereafter distribution of LPG to housing units via network of pipes. Thirikari ĩrĩ mũtaratara-inĩ wa gwaka thitoo nene ya kũiga mĩtũngi ya gas mwena wa gĩcũa-inĩ na nĩguo gũtigĩrĩra namba nene ya Kenya makĩria icagi-inĩ nĩ yahota gũkinyĩrwo nĩ gas na mathogora ma thĩ, gũkũ ĩkĩhota kũhĩtana na gas iria igeragĩrio tũcĩra-inĩ twa waru na gũcũngĩrĩria ngero kũrĩ ahũthĩri. Mũigai wa Gathũngũ, Kameme TV, Wonjoria. Okay, thank you very much.